Arugamereri a Kenya betikaine irathi na mbere cia Copa Coca-Cola School wa St Anthony ni megateire tigiti wa guthaka finals cia betika ici. Ni thutha wa timu ino gukunika timu ya bũrũri wa Zambia na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ. Bao ino gĩkunĩkwo nĩ mũthaki David Leon ndagĩka-inĩ ya 49 kwĩcokera mũkwanjũ wa penalty. Coach wa timu ino Peter Mayo ndomwe na captain Cedric Mushina makionania gĩkeno kĩao thutha wa ngucanio ino na kuga atĩ nĩmeharirie gwĩka wega mũthĩ wa ruciu. Hii title lazima tuchukue. We are at home. We've been here for 2 weeks. The climate is good for us. These boys from Nigeria come from Lagos. That is sea level. So here they have gained a lot of altitude. So I think Tollers must have taken order. They must be tired now. So we'll go for an early kill. And we expect to win the game tomorrow. Nigeria makunikire Botswana na bao 5 gwa gĩbũgũ na kwĩgatĩra kamweke ga gũthaka finals. Ngucanio ici itanyĩtwo gũtirĩ mũthĩ wa rũciũ kũrĩa timu ya airĩtu ya Kenya magathaka na timu ya bũrũri ya Zimbabwe thĩinĩ wa ngucanio ya finals mwena wa airĩtu, nao anake a bũrũri macemania na Nigeria ciahanda thaa 6 cia mĩaraho. Kaidi ono kau nĩ atĩ kĩrabu gĩa Kariobangi Sharks nigekire meharĩria ma mũthia mbere ya ngucanio yao ya mbere na Asante Kotoko ya Ghana betikaine cia CAF Confederation mũthĩ wa rũciũ. Sharks arĩa marathaka betika ici rita rĩa mbere mena mwĩhoko wa gwĩka wega na gũthiĩ na mbere gũtungata betikaine ici. Sharks megwatĩire mweke wa gũthaka na Kotoko thutha wa kũhota kĩrabu kĩa Atal Sora ya Djibouti raundinĩ ya mbere na bao 9-1. Playing against the big boys, the so-called big boys, of course, not only in Ghana but in Africa. It's a motivation to most of us, and actually it's a motivation to Kariobangi Sharks. I think globally this may be one of our biggest matches that we have ever faced. So good preparation, good morale, and very prepared for the match. Ngucanio ĩno ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ciahanda thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.